ni Farao mundu ta Jesu Mariamu Simeoni Moses eta kwa Simeoni Moka ucio eta wate Simeoni Moka Ukajuria nini johoro wa kirikaniro eta Simeoni ke ujuria nini johoro wa kirikaniro eta Simeoni eta Simon Mukurene ukajuria no wathi ukijuragia haro aigithikira eto ni mweno da ndresawa Simon Mukurene githanio eto akona mundu tafita wa kurengana mate he mundu wetagwo atiriri Pontius Pilato ni ndio turariria Farao tiwe Farao Pontius Pilate yecio twi nao aru ni ndio Farao ri ndakori horo wa Pilato ura twathie twekete atiriri ni ndirathie ngethaga aria meguthaka muthako uriku muthako ucio hari nginya gutire mundu ndirona onau to ni hindi ende kwanjia kwariria mundu uria nyonete no umwe tu uri ugathaka hindi no mundu gwetwo Petro akiuria atiriri we ni waina na Jesu akirega akiuga asa maita maigana ndire ndamuona maita maigana matatu gokwekega ikigamba mundu enda guthaka pati yo ya nguku ni Njogu wa Njoroge koga Njogu wa Njoroge ni nguku anakamberia weka practice tondu wendi wake ri ndenda handu eguthaka handu hanene ndu wenda guthaka haki nguku riu ni aje weka practice wira wake munene na gweka atia wakugamba ta nguku atia no me nguku ni mithemba gicogo gikigamba he gicogo kinoru riu wagamba ta gicogo kinoru kinoru gikuru kinoru gikuru Njogu wenda agambe atia tondi ndakini mwanake Fifty akiri mwana akigamba ta Njogu ya miaka 50 akigamba ta Njogu tani riu akigamba yo ni Njogu nguru pio Njogu nguru kigamba ta Njogu ari hindi rahikania Njogu nino nginya hurithanie mathagu Kuone kuena nginya nywe mai ma aikara fresh na niĩ ngumuthomithia hana ta toni ni thomithagia andu gwika mithako na drama ni jethagwo kundu kuingi mundu ni kwaga njagaga aririkane niguo ikigamba ria bakuhurithania mathagu so no nginya geka ambia kuhurithania mathagu koguo yagamba Njogu ri andika twambe twandike cast Njoroge gicogo ato gicogo ni gicogo kigima haya Herode ari okuo na ne augire mundu ucio tuhe tuothe twetho wa miaka yari kana iga twago tuothe rege toga ikarite hari twago tuothe ni toka muthamakia kaoragwo kahihinyonda gagwagayona kamwe igera agituika muthamaki mundu ugwitwo etagwo Herode uraugire ciana ciothe ciuragwo muthaki na ni etikirite Moses Kuria ni hala nginya kwaria gothe nguona au me atetoago tungeo tuo Mara igual que una pia.
Athutira urimu. Ara ndari kana riri. Twari ho ana kuria. Athutira urimu. Ona nginya ngimathomithia ri. Amenya tu Nazareth na. Ngamuri handu getha. Nazareth thuthira urimu. Agatundu. No nginya ndimuthondeke. Ndimuthomithia mwira Moses kuri. Ha turari horo wa riri. Wa guciarwo kwa Jesu. Wa tiguciarwo kunyarirwo kwa Jesu. To turenda oga haya ithu tiguciarwo hindi ndo ugaturagwo. Koguo Herode no wa kuragithia. Na magatuga ati gaciarwo koragwo. Christmas kato. No we. Herode ndwita ndari ati ni mundu umwe mukuru nginya hindi ya guciarwo kana ki. Uthamaki wa hindi yo handu hakuga president kwa tawo Herode. Kingi riu. Kingi eta Herode. Nginya hindi Jesu akiambwo. No we wari kingi. Ona agitwarirwo Jesu akiuga nie mundu ucio ndamwithamba moko. Ti Pilato. No wira thakame ya mundu ucio ndagetio ndakoria. Ne Pilato. No tu tukimenyaga. Ona ithi gutire mundu uramenya wega. He mundu ungi. Tuthi tukiaga one by one. Karaktegi. One by one. Ndio nao. Twina Jogo. Gisogo. Twina Herode, Moses Kuria. Lakini ndo na message no ciroka thimu-ini. Mundu itato gutire mundu itahurire. Mundu itikirite guthaka. Ni ho agitikira gukua mutharaba. Carrying of the cross. Gukua mutharaba guteithia Jesu. Social no Simeon yuria. Mukurene. Simoni mukurene. Ati ya mutharaba au kuwa ateithia Jesu ni Jesu yagate. Toni agoire ekiro nawe na kere athire gucuthiria uguo. Handu atumie. Tucuthiria uguo. We Jesu niko waragwa. Uragwa we bwana. Niko wetu akakemoda. Na kiono agicuthiriria. Iro okana goko kione thigari. Okana goko akenyitukio. Muthafogire cyo ngongo. Nyatekreta guthaka hau. Ucio. Mwecimu akagombe. Abene mukurene. Abene warathaka ha mukurene. Omezo tire turona Jesu no ni marathi magitumaga. No mezo tire turona nginya aici aria eri. Mabaneirio na Jesu. Idigwo. Aici aria mabaneirio na Jesu. No marathi magitumaga. Na ni ngarwa ka mundu ciro hote guthaka. He mundu ngiona wona ndangihota guthaka ni gutuiga muno. Ona he mundu ngitari turona. Uria wakundagia Jesu thiki nduru. Uriku? Uria wamuheaga. Ocio ni papasi tondu ariri. Ona yari ya gutigia tondu wa hututhuraga. Lewa sponge agaitia kudia muro wa mundu. Ocio ni mubenje. Ndaga Jesu akue. Tondu na ni arakaraga riri. Jesu agucia nyingi. Eko ni alitiwo nae. Nikuona ona Jesu tagukwenda ruo muno. Riu akona haha riri. Muringe matoti. Yago ni tondu no ni ngerwa arwa munengereri. Ni ndagora egutigwo na ki. Kana mukana. Ona re to gwacio na re twathia tambate ya mukundi. Akiona hota gwika ate. Odura nyingi na nerende ki. Na nerenda athitigario. No mungikora na mitugo teyo. No ngihota guthaka hau wega. Papasi mufeje. Ucio ni wakwa ikundia Jesu. Ni papasi mufeje. Mundu ramenya atiriri. Nyamweno ri. Nyamweno ndakundia Jesu ndiko mukundia nyingi. Na still ni gwa mundi ni oi haria iri. Ni harieri na siri no makwamba magiana na mutumia wake makira atiriri ndugakue nyamwino ndugakue nyamwino tondu watikia wathina yothe guku tuguikara atia so no ngia twakona mutumia wa papasi. Yes no ucio mundu ucio
Ira tutire thongi. Mutumia murugi wa thiki. No nginya korone. Na nio marari nayo. Na nio mena muthuri urathi gukundia Jesu thiki. So uyu horo wa uranegenia papasi. Uranegenia muthuri wake ni gukua thiki nyingi. Agakua thiki nyingi handu atigie kanini na mutumia wake no aramehũthĩra. Na muthuri wake papasi no aramehũthĩra. Hau tugwikira hau. So mutumia ni mama pima. Yes, ni ta mama pima. Mama pima. Ona goti mama pima ri. Ti muno ti pima ri. Ni endete konyua. Na ndendete yurire. Na ndagaga. Wakarindi. Nilitakia kienzo. Acio no tuonete muthenya wa umuthi thenema ni guthi na mbere rucio tuguthi tukimwiraga one by one wambe turira tuhana na still mangirutira acia ngiri ni nguthi ngikwiraga haria nguonera kwira tugathie na mbere. Yes, ni ukite na mbeca na mbeca afikiria na like ndo divai kumala ona gana murevi genzo tauga muthako uyu turathaka nawe niwe mundu arago karakta kuringana uria onekanaga hana aca no we kwindiingiranaga kuri andu amwe riu ndukienda karakta ya Jesu omecarie haria u ugicaria mundu ta Jesu ri no nginya ucarie mundu uronekana ni muhore tariu acio othe twagweta riu taki mundu ungithaka ha Jesu no onete aca ni ndiretha tukuri marenda ngarega ukona mundu ucio so mundu ucio no amwikia ritho kona uyu ndangithaka aici aria ndirona ara ndirona ni maroka kahora ni maroka kahora ni kukwira tukirikiriria no aici acio eri andu aya mekaga ati aya mambagithagia Jesu kumuhura na acio tio ndathingietha kumwikira ngofia ya meigua acio nio ndathingietha bado ati ndo twekete tugitinyete andu angi ta 30 matari maroka no rakima kisi jawira niki yes mweterere niko kurania kisi jakiretia yakirecho ndo niko kurania ucio tuthiute uguo na tukwamba kuina no ningi thingikwiraga ore marathi magikaga ati ngarora aria ngota thomithia yes na by Wednesday to niko tulikitia cast hiyo ya hiyo korwo rikite in fact cast ni omoze ni gwadu mabie practice rucio majie gwibanga ma practice rucio ikinya Friday ri mothe tuko twarikania na andu othe tucoka twanjie kuga uria hagaikara taru ni ndona Jesu ri ni ahurio ifoko muno pio ni ahurio ifoko ifoko ciari hiyo muno ifoko iria Jesu ahurio ciari na njaga ta inya ta cora kiboko gura kihana njaga ifoko kira kiaguraga Yesu tagicore akireta kiria takimucibio kiara takinyahunyo kiraihu na kuria mico-ini ri kina tufoko tungi tumirite niguo gikagutha maita ini one ini nona ukiagutha ikagutha maita tungi tumirite riu wagutha rimwe wagutha maita ta matano riu njamba iria ciahetwo wira ri ni thigari ci hondi ciatirikia giboko na itari na tha Jesu akamba woi akarugire shwa woi mami tunambio shwa akauga Maria woi na ndo no kurorera angi magithekaga tigani angi makiriraga mundu ukuhurana ifoko icio ri ni mundu cina hinya twina Francis Atwoli Joel Musembe na Mbugua wa Elibo Atwoli ni akota githia atarirathi agetaga Jesu atia shaz kabisa shaz wewe msalaba ni meguthi magiukaga tukurikia muthi no kamandika handu wandika acio Elibo Musembe
na aturi ndio senzi wewe pepa msalaba yako na ni hedi aturi no orera elibo Oga kiboke firifiri no giya kwa firifiri ni kwa gikira rake wega tondu hari ogutho watihio ri yako kina firifiri ri ikatiga firifiri o karara ku ai acio no tuhuthire acia tatu ndaigua gutiri mundu wina thina mesawai metiari gutiri mundu uregete gutiri mundu uregete na niguo kamwira maundu ma moke kuhanika Yesu we ni ageririo muno na niwe nginya kwena Judas Muiskarioti na nyambite kugerio muno kugerio muno ni Saitani nyambite na kura kuma weru-ini na kuu ni akerwa agarure mugate tuike mugate igari tuike mugate akerwo ikie thina ake Ngai nya gutuma raika mamwamukire iri gutariria twega twiikie aria mekuria ni megukwamukira ekuria weru-ini akirwo ahoe Saitani hani mathina make mere bye bye nundu wa rangiri ucio ri nundu wa rangiri ke tuthire kisija etakiga Saitani Saitani wa Saitani yo no le angeruta na kaiwa ana dodora uga Mudere kisija Saitani akihenia uri gwika atia akihenia Jesu akigeria Jesu uri Jesu gwika Aru Jesu ndeka ithabu ne ndona tutima na Jesu bado na ni twamuona aitwende kamoko Ekoraroma Ndoke muthako-ini na mathina maingi muno na andu aria maratuma tariu ni ndona ni marega tondu macambiki ni megwicoketie makauga macambiki no mende gukorwo me muthako-ini uyu no aria ndona eri macambiki eri mangithaka muthako uyu no mundu witwo Nyaga wa Donald Save na mundu ogwitwo John Gary Philip acio eri acio ni maiguthaka tondageria ugi macambiki maingi ni maukite nginya kimu wa mbembe nona nio mai nona nio mangithaka marathaka kiaya aici Makambo hari ni waici no maumaga makambo na Jesu na tondu aici amari tofauti ri heno ria warumaga Jesu akimwiraga nduga ni muru wa Ngai ucio ni Nyaga wa Donald Save akafiri mone okamwira John Gary Philip no kamwira atiriri papa reke ndigakue ni ndi bushiri ndagia nyama John Gary Philip ndagia nyama acio no magathaka haici wira wathie kuria matu-ini ukadirikana acio no makaringa haici hena mutumia mukindiriku mutumia tora mutumia uyu ni araigua ruo na akarira muno niwe waikaga ati wahuraga Jesu na njui akimaka maguta manungi ni mamu wao ndari mamu wao mamu wao ariku Mariamu ari okuwa kirira ari oku no kurira ariraga akaremwo ni kumurora no hena mutumia wari urahura Jesu ri urahura kamoko na kiria na njuiri no nginya kora mutumia mwega mukindiriku mutumia wina mathalila ona no nginya bado akona njuiri ihura mundu yes niguo otuona ni nyoksi wakata mutumia ina mitugo
Kevin ahana no ti wakata ni ahana mutumia mukidireku ukuhota gwika ate kuhura Jesu wega kamoko nake kuhura kamoko nake nyina wa Jesu no kurira arari Mariamu ni ararigwo ri gwika ni ahotirwo kindu tu nike muhotire nginya ngoro-ini ni hotwekera mwana mwende asia ngene ngukwira tugithiaga o kahora Bana mwende Mariamu aria merutira tha ici tondu muthako tutigatuike tuga andu a gucererwo hari andu mauga no metikire kuthaka na kuthaka makiuthakaga tuona wega ta wega ni undu wa practice tumamenye tene hari andu tuona eri tha ici he mundu uga atiriri nie ni ngerutira haria Jesu agacururio kuma mutharabaini acururio kuma mutharabaini arutwo ahuruka riu atwikana ndakenda ona atwikana ri hari atwikanira uguo ri ithe hatiri ona kamwira atwikanira ru atarutitwo atwikana ri atatwikanite atigiti hanini ni arekirwo thombe ya meigua thombe ya meigua thombe na meigua ri ni wakaharukio atekumenyererwo niguo athecwo he mwanake werutira ni guthaka hau ukamuharukia yo ya meigua na athecererie na hinya no ni Samido na Jesu arikia uthecerio riu hindi iyo ndaikaraga muno no still akihurirwo hari athiri akihurirwo micumari mogoro moko guko konge ana mogoro kamondo ukori atiriri no hihi uguthuguthuka haria hardware okena micumari okana micumari ri nigetha tuhurire Jesu kwa micumari no ri twindira minene hari mundu okana micumari tenana kana 10 ohete uguo na gatauro gariri kahama okete ihenya na ni wagatumwo nginya nyundo wira ucio no okaneana ihenya ni akahota kuguthuka na arehe nehurirwo ihenya Jesu atanora nocio athaia Siamani nituthi na mbere na thana meno aria mekurutira muthi na mbere gutuma SMS na mugatuma mbeca cia registration mbere mana guthi na mbere ithaa giki kingi he mundu nake wathire nuona muthigari Jesu ehari uguo ri mutharabaini ri ya beto tiari akihura itimu rukungu ni mathecagia matimu tiri-ini haha mbaru-ini akimutheca ucio ti mundu mwega utakihuraga mundu na niguo andu mundu na nietheredire wakimuhura niki onoramuria ki nietekerire wira wake okite ni mumwambithirie nietekerire mithumbe ya meigua nie ndetha andu a guthaka ndaga ndekira uria we wetikira ndekira ngaru ya junior no hana maskado madumire iki muno Jesu taina manini Angaruya no ngihote Judas ni aheo Samido arothi wa muoroto esi wa githunguri
Samido hake tumuheire. Samido akire wira wake. Samido tumuheire wira ndo matari na wira ri tu wikagate. Food wa mitharaba ni twamuona. Ndi wa karinde muriega na kihenjo ni gatahi kuma kirathimo mairo 6 ha Judas ikira kihenjo na yo twike atumia aria mariragira Jesu. Yakiririe ndaruga gathiki. We wina wira already. Ndaramenya haria wikirio. Food uria Fudu akiria ni tuona no. Ole wathondekire mutharaba wa Jesu. Othe athondekire othe hamwe. Wa Jesu ri akiuraia hanini no araihairie hanini. Wari na mafundi maigana. Fudu umwe na mundu wake wa moko. Fudu wa mutharaba. Na mundu wake wa moko. Acio ne metekira. Fudi atonya. Yeah, man. Mundu wa moka. Makagari. Makagari wira wake wari kwirwo atia. Mishmari ura handu na zura enda ha Jesu ndangikomera wega nona kana turatwara yu ni aikarire wega ha kaguruini igira kanyamu ni getha ka bogu akire kugira maguru ukori murafu no ni okuni mokua kwe ongerera rufauru raihu atamburukie Jesu ni thaithi wakwa niwe atamburukitie ndo Jesu igana gatonje Ele mundo mlaibio. Agora ndo kira kasi na mono. Neno na wega ni kwirutira. Ndo turarengia. Okiro ona andu akiri excess ona de akiriwo kuria ngomatwara. Ha andu ne igifi. Ha mundu taronekana. Ndimenyaga kana kororire. Jesu ri ari na nyina na ithe. He mundu wauga ugitare ugatire. Jesu he mundu taroneka guku mekire. Gutire kundu agwetagwo. Ri thine wa the death and crucifixion kwa bona mathina ine ma Jesu ri matadiuro macio mathina niguo twaritwo nginya akoragwo ri mutharafa-ini kau uguo kwina mathina ri urauga he mundu kumanjia kuhurwo iboko kuria agituirwo ni a Ponto Pilato na Herode nau akihurwo he mundu urauga ki no iguaga nyina Mariamu akigwetwo nyina Mari niguo ona akimulirira nima ithe wa Jesu Juthufu ri ariku ndagwetagwo handu ithe wa Jesu Juthufu ndonekaga handu akoragwo ku tutiwe ne kuna tutikaga ni kwandikitwo no he mundu uguthaka hau tumenye haria ari ona nio haria ari ogo ndaroneka haro-ini na ni etikirite no athaka ithe wa Jesu heze no tuweka missing in action anga karakta hizi na zingira dete ha ina haruka na taira iyo ni igirana kereu Jogu wa Njoroge wira uriko Jogu wa Njoroge ni etikirire Jogu wa Njoroge athaka ha njogo kugamba atia Jogu wa Njoroge Jogu wa Njoroge ri augire atiriri ndekwenda gwaikara muthako-ini muno tondu amena mucemanio kae kwa TFCB kuko akaheo handu hanini ha njogo kuko maita maigana kugire ya kuko maita mathatu akugire nigetha riri nigetha mundu ugwitwo Fetorero atiriri aririkane ni eritwo ni agakana Jesu njogo ya kuga maita matatu riu ri he mundu rauga ati Jogu wa Njoroge would fit very well kuhurana na Ifoko, namjua vizuri, alikuwa classmate. Asa hiyo Ifoko ndari haro hiyo na hino asa ndari na mayore bona ndari mere muthie Dagi wote fata wira wa Jogu ni munini muno na ni waki wa gukuga tagicogo na tigecogo gikuru na ni ndimuonirie na tondu o character ni ironi uria geka ri onia Jogu ndukanaga mbe
Tundi gicogo gikuru turenda uguo twenda gacogo kena megutha araba gakauthiria mathagu gacoka gakuga gacogo barubaru Mathagu